Uthuthuria wa ciiko cia ungumania no buthiri moru wa wabici kaunti-ini ya Siaya uria wanjiriirie tariki 7 mweri-ini wa 10. Komishoni ya kuburana na ungumania yugite irarora maundu mathatu maria ni bamwe na ubuthiri moru wa kigina kia muingi ciringi milioni 400. Komishoni ino yugite mbeca ici ciarutirwo ni muruti wira wa kaunti gatagati-ini ga tariki 1 nginya tariki 12 mweri-ini wa 8 mwaka uyu. Kaunti ino ikuirwo kubuthira uru kigina gia ciringi milioni 72 iria kuratwika ciari cia kugura indo cia mabuthiro ma wodi ya ICU thibitari-ini ya Siaya. Kuratwika mbeca ici ciarekereirio riria rubonge rwa ICU rwabingurirwo thibitari-ini ya Siaya, indi thirikari iyo yekirire macini cia guteithiriria murwaru kububia iria ciabeanitwo ta uteithio ni thibitari ya Kijabi. Kuratwika thirikari ino ya Siaya ningi ni yabuthirire uru kigina gia ciringi milioni 400 iria ciathereirio gwaka kibaro gia Siaya, gukirikana gavana wa tene wa Siaya riria abeire mwene kandarathi wira wa gwaka kibaro giki mathabu maigananio ciringi milioni 400 ni ciagite. Riu maobitha ma kuburana na ungumania ni mabithukitie maratathi na kompyuta wabici-ini cia kaunti ino, makiuga ni indo cia bata iria ikumateithiriria bari gwika uthuthuria. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi.